Amen. Todo twi mavinda-ini mas Pasaka kirenda tuthome kiugo kia Ngai mathaini wa ibuku ria Mathayo 27 or Matthew 27 kuma kamubarika 45 kana 45 irauga na riria thaa thita cia muthenya cia kinyia bururi wothe ukigia nduma kinya thaa kenda thaa kenda Jesu akiguthuka na mugambo munene akiuga atiri Eli Eli lema sabakithani na uko kuga atiri Ngai wakwa undiganeirie niki na andu amwe aria marugamite hau makiuga atiri mundu uyu eta Elijah nake umwe wao agitengera akioya thiboji o rimwe akimitufukia ndibei-ini ngagatu akimithecerera kamuraki akigeria mukuni no aria makirana atiri rekei tuone kana Elijah ni eguka kumuhonokia. Thutha ucio Jesu akiguthukana ringi na hinya muno agitwekana nakio gitambaya kia hekaru gigiatukana maita meri kuma iguru kinya thi na kugo kigia na githingithia namo mahiga magiatukanga nacio mbirira ikihinguka nao andu aingi atheru a Ngai aria makwite makiriuka makiuma mbirira-ini ciao nake Jesu akiriuka magithie itura-ini riria itheru na andu aingi makimona. Bwana asifiwe. Amen. Turona thiini wa Mathayo 27 ni riria Jesu arekirie kwa mbutu muti-ini iguru agitandiuru akinyaririka na ni turona ni aririre na mugambo munene na agitana na iguru no nginya Jesu angiagerire kageri gaka kana anyuire gikombe giki kia ruo nigetha nie nawe tukona muoyo wa tene na tene koguo ekire oguo ari no boti wakuga ndegukua tondu ari mwana wa Ngai na ni angiathire matu-ini no ni ndiuragia ngeuria ringi na ngeuria ringi atiriri atangiangwiriire ri atangiatukwiriire ri atangiagukwiriire ri muoyo wa tene na tene ungiarutire ku tondu mundu wa thi kana ithwe twirurire rwa Adamu na Hawa ni twagwite thiini wa mugunda wa Edeni no Jesu ni yokire nigetha ariukie Adamu ringi kuitukira gikuo giake mutharabaini nigetha nie ngatuika mugai wa muoyo wa tene na tene na we ugatuika mugai wa muoyo wa tene na tene no koro hau uretwirorera ringi ni witukiire bara ukaitukira matandiuro ukaitukira kunyaririka ukabitukira ruo runene taruru Jesu abitukiire ndirenda gukwira omothe kwina mwiboko. Jesu ni ariukite kuma kuri aku na ni turona ati riria atwekanire aria makwite aria aku makwite metha-ini wa Ngai ni mariukire maandiko ni maratwira wega atiriri ati makaburi kana mbirira cia andu aria makwite metha-ini wa Ngai ni mariukire na ni monekire ni andu aingi. Maandiko maria mathoma tuma maisoma thiini wa thiini wa 53 maruga atiriri makiuma mbirira-ini ciao nake Jesu ariuka magithie itura-ini riria itheru na andu aingi makimona. Koguo umuthi kiria gikwite thiini wa muturire waku tondu turakungwira Pasaka ya gukua na kuriuka kwa Jesu ndirenda ugie na witikio atiriri ati nigikutuika gia kwamukira hinya wa uriukio wa Mwathani aikorwo ni ciana ciaku ringi ngoma ciyite ndirenda witikie atiriri ati hinya uria warutire Jesu kuma kaburi-ini ni ugutuika wa gucemania na ciana ciaku ni ugucemania na family yaku ni ugucemania na nyumba yaku ni ugucemania na wira waku ni ugucemania na biashara ni ugucemania na economy itu ya Kenya na ni turamenya ati twina mwihoko tutitiganeirio tondu Jesu akiambata iguru airire arutwo ake atiriri ndina mutigata ciana cia ndigwa ni ndamutigira muteithia na muteithia wanyu ri ni roho mutheru wa Ngai
twina muteithia muthenya wao muthi na nikio twina ocamba waku gatiriri ni akuire na akiriuka kuma kuri yaku kaburi gatangi ahotire kumunyita ringi tondu ari mwana wa Ngai na niturona aya hundi kana aria mamutwarite mbirira-ini aria mamuthikite makamunyita makamutamburura magatuika makumuthecanga na makamwikira nginya ngobia ya meigua igaiteka matigio-ini make niturona ni mumburi na makiuga atiriri teithero uyu ni mwana wa Ngai tondu kwageire na nduma nene nakio gitambaya kia hekaru haleluya nigiatuikire gia gutaruka kuma iguru nginya thi niguo mandiko maratwira kuu ni kuonania atiriri ati ni twaheirwo uturo ungi mweru muthenya wa muthi ukingira thiini wa Pasaka gukungwira gukwana kuriuka kwa Jesu aikoro ni ukinyete mwiso waku ndoka gukwira atiriri ni urahinguriro chapter ingi njeru itikia tu ati Jesu eno hoti connecting faith yaku kuringana na kiugo kia Ngai uria kiruga ati ni akuite na ni ariukite ndari kaburi-ini ringi na wina muoyo wa gutura tene na tene na ndirenda gukwira atiriri muoyo wa gutura na tene na tene ri ni thayo uria Ngai atuheaga mandiko make mugoga atuheaga thayo utangimenyeka uria utari muthenya wa muthe ndoka gukwira thiini wa Jesu kwina muoyo utangimenyeka uria utari muoyo wa tene na tene thiini wa Jesu kwina thayo thiini wa Jesu kwina gucokerio mahoya macio uroneta kuo kinyete mwiso kihoya no gitana matuini Ngai ni akuigitwe na kwina mwihoko watuika wa kumwihoka koguo ingira Pasaka wina kirigiriro ati kiria kikwete thiini waku ni kiramukira muoyo mweru na kiu uroneta kuo gutari na mwihoko no gateaniria no gatiganiria itikia ringi tondu Jesu ni aroka gukiriukia itikia witikio waku na umenya ati kwina hinya thiini wa thakame yaku wotahonokete hinya yake ikinyagira irima iria nene muno na igukuruka thiini wa mikuru iria miriku muno it reaches to the highest mountain and flows to the lowest valleys because it never loses its power thakame yake itithiraga hinya muthenya wa muthe ndoka gukwira ati kwina ruwi rwa thakame wore igua ati we mehia-ini takuo tangiohero mandiko make matwiraga we wina mehia matunehete tagakarako come and reason together with him ukawetekaniria nake na negutuika gukurekera na negutuika gugucokereria thiini wa moyo wa tene na tene na niukugia na uriukio mweru thiini wa muturire waku na ndugucoka gutura uria uraturaga ringi tondu muthenya wa muthi ena hinya neno hoti thakame yake ina hinya wa gutheria mehia maku na nikio tugitekaniria ati kwina ruwi rwa thakame muthenya wa muthi ya Emmanuel mwene itekia tu na Jesu negutuika kuingira thiini wa muturire waku no muhe maisha maku tondu gutire njira ingi tiga we wiki ira tuingiraga thiini wa Baba witu na tukwamuona na tugakenanira nake tene na tene hallelujah.
Yesu ni